Cia mũici nĩ 40 na rĩrĩa ciakinya akahumbwo thũmbĩ ya thoni, gĩconoko ona mbara mwĩrĩ. Kwĩrwo ĩrĩa ya ũici nĩ matũngirwo nĩ mbara kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa uma na matũkũya thutha wa kũhobanĩrio makĩenda gũtunya mũndũrũme ũmwe mbeca. Erĩ aya arĩa nĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũĩkaine ta Charles Kiptoo na mũtumia ũmwe nĩ amwe a mbatuni iria ikoretwo ikĩnyarira onjoria taũni-inĩ ya Naikuru. Kũringana na atwarithia a bodaboda arĩa mahiũhire kũhonokia mũndũrũme ũrĩa uma mũbango-inĩ wa kũiywo nĩ imaramari ici, ekwĩrwo acio mahũthĩrire ndawa cia toro nĩguo mahote kũhũgũiya mũndũrũme ũcio na thutha ũcio mamũiye kwa ũhũthũ. Huyu mama kwanza anajitanga Chepkemoi, si Mkale, ni Mkisii. Amezoea kuibia watu kwa kuwapuliza madawa. Juzi Jumatano alishikwa pale Tuskys akatolewa nguo zote baada ya kuibia msichana mwingine pesa 13,000. Na tondũ cia werere inoragia rwere rũmwe, Joyfrey Nyandike ũrĩa wĩyoneire gĩcanjama gĩkĩ augĩte kwĩrwo acio a ũici mahonokire ciarera thutha wa gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru. Kwa ukweli raia wangewaua ama kuwachoma, lakini uzuri polisi walikuwa karibu wakawachukua na at least wa rescue. Akĩhũngwo mahũri, Kiptoo augire atĩ macemanirie na mũrunawe taũni-inĩ ya Naikuru arĩ na itanya rĩa gũthogorana biacara ya kwĩyendia kĩmwĩrĩ rĩrĩa magĩire na ithugunda rĩa gũtabania ũici ũyũ. Kuja pande hii huyu mwanamke akiwa na mama mwingine, nikaenda nikaambia iko lodging wapi, akaniambia iko hapa hivi Ketwamba. Sasa mimi naye nikaambia tuende na wewe. Sasa kukuja na huyu akaniingiza hapo hivi kwa naitwa Three Ways. Sasa mimi nikaenda nikaburudisha kidogo, dakika kidogo watu wa boda akaniambia wewe utaenda danganywa na mama mwingine. Sikujua ni mama gani. Baadaye kukuja nikaambia hapana, mimi nimeambia shughuli yako sitaki. No thutha wa kururio nĩ manyitĩkanire na mũtutu ũrĩa nĩ ndawa ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra gũtabania ũmaramari ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.